Ngatho cia mwanya umuthi twitura-ini ria Ngũrika taoni na tukorwo tukinyitanira na aikari a guku nigetha tukimenya hihi itura riri rietirwo Ngũrika na hihi mathina maria andu makoragwo makihitukira o hamwe na ngumo ya itura riri ni iriku. Njitagwo Ng'ang'a wa Kariuki kuma itura-ini riri ria Ngũrika na turaririria uhoro wa Ngũrika na Ngũrika ni ritwa ria kimathai riminite giti tondu ngiambata kuma Mbaruku ukaga ugacoka ugaikarira koguo umaga irima-ini ugoka Burati koguo ni kundu kwaraganu. Ngũrika ngumo ya Ngũrika yuikaine ni undu wa siasa hiu guku ni kundu kuria guokire itonga iria oiguaga ciatua kujadili undu nicio ciakagia mwaki ta wa nyeki hindi ya riua na guku ona thaa ici tari uguo kwina siasa thaa ici gucacite gucaca atongoria othe marafocus na Ngũrika. Amarito makwa njitagwo Douglas Ngure kuma guku itura ria Ngũrika. Kindu kiria kia mbere turaririria Ngũrika yetirwo Ngũrika tondu kwari na andu aria metagwo kwari na Maathai kioguo ri nikio iguretwo Ngũrika na guku he mathina maria tugeragira muno ni kuri horo wa ni kuri mirimu ni undu wa heho aciari tu ni marwara muno ni undu wa heho ni kuri mirimu ya heho mathina mau mangiri ni mathina ma barabara citu ni turahoya thirikari iturorere tondu guku urimi ni turimaga wega biu mboga karati no ru bara citu nicio citumaga tutikaumirie maciaro maria maitu tukoragwo turimire migunda-ini kioguo hau no tuhoe thirikari iturorere uhoro wa bara niguo kiria twarima ri at least ikahota kumira tukahota kuona tukahota guikia kindu muhuko kioguo no hoe thirikari ituthondekere maundu macio ma bara sana. Amaritwa njitagwo Francis Kariuki Kahuria ndi muciaro wa Ngũrika na Ngũrika Nyandarua County Olkalau constituency Mirangini sub county na ithuĩ twina haha muhaka-ini turigainie na Nakuru county. Ritwa ria Ngũrika riumite ni ritwa ria kimathai na ria minaga a place of cool waters na ni ritwa ria kimathai to hasa rietagwo Ngũrika ti Ngũrika. Ngũrika ni ritwa ni formulation cia Mũgĩkũyũ. Nie undu njui na Ngũrika yari scheme na ni kwari na farm na nikio wonaga andu othe maikaraga Ngũrika othe ni aguka andu akuma Kiambu Murang'a na Nyeri andu aria maikaraga icagi-ini mariroketirwo guku hindi ya Kenyatta. Tariu ni aciari akwa mokire Ngũrika 1965 na maumite Ngeca Kiambu koguo Ngũrika ni kundu kwa urimi na ritwa riu ritwa cool pastures kundu kwina riera riega ni kundu irio ciukaga wega irio kuma mbembe waru na mboga na indo ciothe koguo Ngũrika ni ngiciarwo njui ni ritwa ria kimathai na kundu kwi riera riega na ni kundu kwa ngirigaca. Iyo niyo ikiri ngumo o hamwe na kihumo kia ritwa Ngũrika. Rucio naguo tukorwo tukierekera mwena ungi o guku thiini wa gicigo kia mbunge kia Olkalau nigetha tukorwo tukimenya hihi itura fulani rietirwo uguo niki ngumo ya kuu na hihi kihumo kia andu a kuu maumite ku mangigoka guku. No gwa kahinda gaka ngucokerie Mwaro studio kuma guku Ngũrika Olkalau kaunti ya Nyandarua. Ritwa riakwa ni Simon Ngure.